Kamendi ya wetu wa Shusho and full of time, not only without of time. Tukwenda gwika gwikara haha muno tondu mahinda matietagira muthamaki ikiona uria maraiguana gwenda obviously kidogo twi haha uria tuguthie ona twaimira haha tukunyita mariro na twanyita mariro tuthie tunyite university way twambate tuthie DCM Professor Wangali Road yari Forest Road tende ukiuguo soke tuthie tunyite Thika Super Highway na tuguthie nayo nginya Kenyatta Road ona twaingĩra hau ũguo nĩho tũgweta wĩra na tũkiuma haha nĩ mũndũ kwamba kũingĩra handũ tũgũkinya hau Kenyatta Road twetanĩre hau and from there you proceed Kabugu-inĩ na woguo twenda gũcokia ngatho mũno tondũ andũ arĩa mokĩte magagia cukuru tũracokerio nĩ ngatho nĩ ũndũ wanyu tũkahoya Ngai atũhe mũthenya mwega na tũgwĩka tũkũria mchungaji atũhoithie ona atũhoithia andũ a matha maigana ona nĩmegũka marũgame haha tũgĩcoka tũkĩte ũguo ona mwĩrĩ okũndoganire ngari-inĩ ĩrĩa tũikĩte ũguo mchungaji karibu. Amani ya Gosho. Amen. Olingine twakũgoca Mwathani nĩũndũ wa wega na tha ciaku harĩ o ũmwe witũ nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega Mwathani nĩ tũkorwo tũthiĩ tũkinye nĩgetha twanjĩrĩrie wĩra ũyũ wa mũico wa Josephine twendete Mwathani tũkũhoya mũthenya wa ũmũthĩ ũmĩrĩrie ũmwe witũ thiĩ rũgendo rwakwa rwa mũico. Mwathani mwega tũkũheana itĩo citũ kwĩ mwĩrĩ twahoya ũtũhe hinya wa mwĩrĩ na wa ngoro tũhote kũrũgama na tũhote Mwathani gũthiĩ na mbere na gũcoka tũthiĩ mũciĩ twahoya thabarĩ na Mwathani ona arĩa tũgũkora mũciĩ tũmakorere thĩinĩ waku tũrathimĩirio nĩ Mwathani Thomata megũka marũgame nĩguo matuonie ũrĩa tũgũthiĩ tũthiũrũrũkĩte na ingĩrequest family ya mbere arĩ o mũico na
Kati mwere. Bwana asifiwe, tusome tuwose. Atalino ni kuingira family, atwa family. Naona maigera, tucoka tuurie matha anini nao maigere. Andu macoka maigire ngari o uria megukite. Ciarindi ni akuhoithia. Yuko ni twarikia. Nitũrahoya Jehova Ngai nĩtwambararia rĩtwa rĩaku mahinda-inĩ maya ma rũcinĩ tũgĩgũkumia mũno Mwathani tondũ nĩtũrutire thĩinĩ wa cikaro citũ na watũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Nĩ tha ciaku Mwathani watũrehe nacio tondũ kũu barabara-inĩ no gũkoragwo na mĩtino ĩrĩa mĩũru mũno Mwathani, no nĩ watũiguĩra tha na watũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku Mwathani. Ithe witũ wa igũrũ mahinda-inĩ maya ithe witũ wa igũrũ tũnyitanĩte hamwe na bamĩrĩ. Jehova Ngai twakũhoya tha cia rũgendo Mũrungu wa Isiraeli. We wiki ũtwaraga andũ aku no ũkamakinyia Mwathani, twahoya ũtũkinyie Mwathani na wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ Mwathani tũũrute kũringana na tha ciaku na wega waku Mwathani. Ithuĩ tũra ciũmbe ciaku Mwathani, nĩwe watũmbire na ũmenyaga matukũ maitũ Mwathani. Jehova Ngai twagũthaitha ũtũtware na ũtũkinyie na maũndũ marĩa mothe Mwathani twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ithe witũ wa igũrũ tũmeke tũkĩmenyaga we wiki nĩwe wa gũtũhotithia tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Rĩu maũndũ-inĩ mothe Mwathani twakũiga mbere itũ Mwathani nĩgetha Jehova Ngai ũtuĩke wa gũtũtongoria tondũ ithuĩ tũtingĩhota gwĩtongoria ũtarĩ ho Mwathani. Jehova Ngai arĩa me bamĩrĩ-inĩ ĩno Mwathani
aya mena horo uyu muno mwathani ona utuika wa kumaririkana mwathani umanyitirira ithe witu wa iguru tukimagaria coco mwathani Jehova Ngai ukorwo hamwe nao na nigetha ithe witu wa iguru kuma na ugoci igucokerera ithe witu wa iguru na twakinya thiini-ini wa giikaro kiu gia gatundu mwathani kiambiriria gatagati ona kirikiriro Jehova Ngai utwarane hamwe na ithuĩ na twahoya uguo tutikitie ithe witu wa iguru ati niwatuigua na nugutukinyia tondu we wi mwega na wi mwihokeku o wega-ini ũtugi-inĩ wa Jesu nĩkĩo twahoya amen wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yokwatani ya Roho Mũtheru rĩrogĩa na ithuĩ na ciothe amen.
Go,
Bwana Yesu asifiwe. Ana kuhusu la hili. Bwana Yesu asifiwe. Ana tuhe maini. Mamararia. Makegeida nagia. Ile mwe maini. Bwana Yesu asifiwe. Aga mena kutia etikale sikotudi ni wasa besine programa na igoro. Nigenda wa Justin. Umeka rine. Nigenda Antonio di Moane Caro, ordinata nei Gopona, di che muoio ne moko muija, quindi potete pensare insieme, nella facile stavi, dopo che hai la mia capita che non ci credi, mia capita potrà che ho di te, o non si ora muoio mia che ti che o na che tu muoio te io, ordinata nella stavi insieme, co alcuni di te shushu Igo na service yake nyoko kenetea tomo magari na kitio kile yake ana family nayo igwe yake eka ani aiga na kada kureke ni wa kumagari yo manuao shosho wao kaka wao nagenda kwa kwa sababu ina pele kwa eke hoye wanda ni tegireda nyeki neo maga namo mahua makahoha nigukorwo mihumu ya Jehova ni imahumukiire itheru andu mahana o ta nyeki kurathimwo ri ni andu aria maracakaya ni tondu ni makomiririo aria mari uiguano nake ikua riao ni undu wi bata maitho-ini ma Jehova. Uhoro uyu nguga haha ni wa ma angikorwo ni twakuire hamwe nake no muke mbere yo hanini ukihwiriria haha hanini angikorwo ni twakuire hamwe nake ni tugaturania nake na akorwo ni tuguthie mbere kumiriria ni tugathana nake akorwo ni mukumukana onake no agatukana akorwo ni tukwaga kwihokeka we Ngai aturaga e mwihokeku tondu ndangikana we mwene we giikarage we mwihokeku o nginya gukua na ni ngakuhe thumbi ya muoyo. Twarikia kuga uguo tuhingure program citu na hau thutha rwimbo rwi hau guku thi gutire handu ha guikara turoine nigetha atumia o tukirinaga maprogendi ndore te mucii wa iguru tondu ni kwanjĩrĩirwo gĩke no ĩgũtũra ndĩhokete rĩtwa rĩa Ngai
na numagirire watho wake tondu niguo mwega na ningĩ mũtheru na thutha ngacoka kũhurũka ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha tondu nĩnjĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ na tene. Amen. Rekai tuikare thĩ tuthomerwo mathomo marĩa megũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ marũmanĩrĩire. Ithomo rĩa mbere tũkũrĩthoma thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ mũrango wa 4 twanjie kamweri 16 nginya 5 mweri wa 10. Akorintho wa kerĩ mũrango wa 4 twanjie kamweri 16. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ngoro citũ ciage kũũrwo nĩ hinya, no makĩria ona kũngĩtuĩka mũndũ witũ wa na igũrũ athiaga akĩbuthaga-rĩ, mũndũ ũcio ũngĩ witũ wa na thĩiniĩ athiaga wagĩthondekagwo Kama ua la bonde, na toke pepa
kutuchukua ya dunia kwa heri, na tukifika huko tutaimba haleluya. Thank you. Aiอยากใช้ว่าไอ้แต่ที่ตาไอ้แต่ที่สายนี่ในยุ้ยแต่ก็รู้ที่ตัวแกนี่อยู่ก่อนหานี่นั่นอยู่ตอนอะไร now what they get asked where is it and what crap on his side you know that do kya na ito and again that ko kinere kona failure ko ini to ba ya ya ko to ko ara ne ko mo ni de mana o chuli telo si mana ma na sara tumakula sina chief kwa inake kwa ka ayetu atomohu ane bora ni hakiwo ane watu kubera ono mmoja kitaza kwa hiyo kwa ka ke miro eti kada ne mwe wa ile mo ile ne ko ka ke kwa mmoja ukwe maito ne mwajiga ai ne mo ile akimaro ko ile akimateri ile ane hapo ka ke no ni je wa mara maito to ile mo ile ito ane ko to ba shoka aho ba shoka maito why you never come up with a radio no and they go to get here they go to get to our house how is that for the kids bodo na timodo ke ko ke ke to le mwa ki ka ke ku ni ma kuma ku ya da wa so kina ko ba ja ti ne no ni me se ko ne ya kwa na Kristo wa dai ne mo ho ki ya wa to ya kwa na do na si akai na go to mo na ko ya do da ne mai baba ko mai para ndo bishop Baiklah dari cakap mutri, kalau di mutu kati wapari, era katakan show itu metro itu, lewat Orsi, at Gideon, the mighty warrior, Mountain View Parish, praise the name of the Lord. Dan macam orang cakap menopoli padri, kemani, mana Parish sino, dia ada namanya tu buat apa, atau kiara dia, punya dari one, waktu di video ini. Thank you very much, clap for Padri. Thank you, Padre Amaru from Austin, Canada, Nairobi. On our next right, the Nairobi Aida in one of your service. Thank you for support. It was support to family Nairobi within the morning. Now, in the morning, I'm going to ask you to Hakwa, I didn't happen to Hakwa, I didn't have to report the after that office to come and clear the Nairobi. Ramai, you know that Canada. Now, I have Christian on the office. Family, I'm going to see. Familia tujosi mwa kile bakakana ito etoi na netreshi lano la ikwa kaide na oya toki mohore tukai amohonie chiuro mo gotido ni maito na gotido mo ko uhati mokwa na gotido mo mweze apati gotura na modo akura family de no kakwe foto show ma yoro ya tore na tore pani sa sti ko family mugeta do mfikira rado ga e dato you accept ko do de e mo atisias at mo do ko na no wajiri o para mo ya na no o mo atisias do ho mutri mo na gali you have adjust to mo na dia get together Mukali ya mukali wa mwatija muna bena that together but mwatija you never ever experience it cannot be yake fancy yake spiritual tones yake you never experience again you are just and then even in what people whether they are the human advance and especially mawira ngayana karamu taga muna tarudia nambere that should live on the Lord to accept adjust and advance. Praise the name of the Lord. Now, you shall make it. Praise the name of the Lord. By the grace of God, happened for me show. Last month, January, to the Lord, for the Paris, and everyone who Paris, they are also in a video, not a new Paris. Now, we get this here, carry the God, they will be put a sacrament up to me on a Christian, I have put, now, what do we see? Na kwa shosho ale moita ile yago kukumesa kane yagedekia madani kiasi alwaru na shakro na yakadre wake mushi rekrana akimutukata na hobita ke takatira kuma na hamele ile na hada ke kile to takatira kwa mukira
yandĩkĩra Mwathani ũndagĩtigire kinya rĩa pastor na ũrĩthimio gĩthiĩ na gĩtagĩrĩ gĩake na akĩmũhoera akĩmũigĩra guoko nĩgetha ndĩamũhonie. Ũrĩa kĩrekire aramũhonirie once and for tũndakaraĩ ndagathĩna kĩ. Koguo nĩ ndĩragĩkorwo ndakĩmuona na ndamũnyita ndamaka mũno hihi tokorwo rĩngĩ angĩrakonire ma akwenda njĩrĩo thĩna nĩcirethirie kũu nĩndaiga guona niĩ na ĩgĩkũĩ nĩgũkĩmiendete Changamoto ni hata nĩamũkũrori maitũ nĩgũthiĩ kwenja nĩndamwacu nĩ tondũ ndakĩmbaranaga njuĩrĩ-inĩ nĩ ũndũ ũcio nĩtwakorwo akĩgũmwĩna njĩra ĩyo na gũkĩmũhoera na nĩ ũndũ ũcio tũgĩtĩkire ũguo Ngai ekĩte na ũhoro wake. Na rĩrĩa tũtungata andũ aya akũrũ niĩ my life ndiakorire cũcũ ona guka still my life ndiakorire baba tũgoka ndĩ wa mĩaka ĩrĩ na magĩtũka ndĩ wa class 5. Koguo rĩrĩa tũtungata andũ aya akũrũ nĩmatungataga tarĩ twĩrĩhĩria harĩa ndagire mami na ngĩaga baba na ngĩaga cũcũ na ngĩaga guka rĩngĩ nĩ mũthororo. Rĩu nĩ kanitha wa Ngai-rĩ anaga mami-rĩ ĩakĩo mami yakwa anaga cũcũ-rĩ akĩo cũcũ wakwa. Na nĩkĩo ndaribotikaga ngemi ose the first mission ndekire nĩ gũcerera acio akũrũ. The very first agenda yakwa, the second week ndaribot ose ũndũ wa mbere ndanĩrĩire Sunday ya mbere nĩ gũthiĩ kũhengia the sacrament arĩa akũrũ nĩgetha ndigota ndaiganĩra na ndanyotoka ngĩtungata acio akũrũ itakorire thĩinĩ wa mũciĩ witũ that direct biological guka that direct mami wa mami baba wa baba acio ningĩ amakorire kwa ihinda. Koguo rĩrĩa ndĩka thĩinĩ wa Mwathani rĩrĩa kuona ngũri ta aya ũtambeka ngũĩ nĩ njuga ndĩciĩte tawa mũno praise the name of the Lord. Ũcũcũ ndĩrakĩmũtungata that very great moment no Ngai arakĩna mũbango atĩ ona matukũ mothe mothe manaita ndirikinya nĩ gwabangĩtwo kamwana kuma kĩnangoku na ndawa na ũceke wako ũrĩa kahana thutha wa gũtungatwo nĩ now our bishop gũtungatwo nĩ aria kings nĩ kwamenyekete ũrĩa ũkaiga us to us nĩ kamwana kuma kĩnangoku karoria kaheho-inĩ kandũ kũndũ mboga-inĩ na karati nyingĩ na iria rĩingĩ na waru nyingĩ na minji nyingĩ nĩ wakahũrũkia cũcũ ndĩkĩrĩ na gĩkĩo ndĩrĩ and so much honor. Oh family, also thank you for giving the Austin Church and Gideon such an opportunity gũtungata na kumagaria cũcũ Josephine hĩndĩ yake ya mũthia. Praise the name of the Lord. Na ũrĩa wakĩciaga cũcũ tũguo wakũrogeza kũi ĩrĩa tũrahũthĩrĩra mũno nĩ Padre Kamau kũrĩa Austin Cathedral na no niĩ na nĩ kwenda kũmĩtonga nayo kũhutia nayo nĩ mũĩ mai acanithĩrĩaga the lectional retreat arĩa Austin tiguo matũmũtĩtĩkire ũmũthĩ kũhutia na favorite text ya cũcũ na nĩyo Psalm 121 rũgamanya igũrũ. Ũrĩa wakĩciaga cũcũ na kwa hiyo ila Austin Cathedral Nairobi leo Reverend Kamau aratutukira leo kama muno na ninayopenda kwa kana igoro yangu. Dari hiko akishuka kana aheto itoro Jehova niwe mukumenyereri Jehova rĩ niwe kĩgunyĩrĩharwe mwena wakwa ũrĩo mũthenya wetangĩringĩka nĩ riũa kana ũtukũ ũringĩke nĩ mweri ũũru wothe nĩ Jehova ũrĩa ũkũrigagĩra muoyo waku nĩwe ũmenyagĩrĩra ũkiumagara ũthiĩ na ũgĩcoka na mũciĩ Jehova no arĩkũmenyagĩrĩra kuma rĩu nginya tene na tene. They got to
macũcũ ona kũndũ ikwenga wĩengithie twĩ hamwe nĩ mũtheki nĩ mũkeni koguo mũreke tondũ aigire nĩoĩ kũrĩa athiĩte ũyũ ti kũrorĩte nĩguo mũnjĩtĩkĩrie tũthomage gathũgũ kanini tondũ nake nĩ njũĩ arĩ mũndũ thomdi mũndũ gũciara basi ndarĩ ĩyo nĩ thakame ya ũrimũ koguo Psalms 120 nginya Psalms 134 ciĩtagwo Psalms of Ascent. Rĩtwa ascent from the word ascending. Ascending. Tondũ Aisiraeli rĩrĩa mambataga marorete kĩrĩma kĩrĩa kĩarĩ na hekarũ Zion, maumĩte kwao mĩciĩ magatharagia Ngai tondũ me kwao mĩciĩ nyũmba ciao ndirisha iria ciaretio na hekarũ nĩkuo mahoyaga maretie hekarũ no gwakinya nĩ kuma kwao mĩciĩ nĩ mambataga ascending to that hill Mount Zion nĩgetha mathiĩ kwĩ hekarũ kũrĩa karĩ kũu Jerusalemu makagoce Ngai. Rĩu makiuma kwao mĩciĩ rĩ nĩgetha mathiĩ mambate rĩ nĩo ascending now the mountain kwĩ nyĩmbo mainaga. Nĩ tondũ rĩ kũu kwa mũciĩ magĩkũra mambate kĩrĩma kwĩna mĩkuru no makore mĩkora no makore nyamũ ndĩani koguo kwĩ nyĩmbo mainaga tarĩ mahoya Ngai amateithie makinye kũrĩa marathiĩ kwa Ngai wao tondũ ona ithuĩ no mũini ũrĩ tũtirĩ agendi tũrĩ agendi koguo mũgendi wothe ekuma gwake mũciĩ toguo maitũ agendete kaima gũkũ gake gĩa tene na tene kwĩ rwĩmbo ainaga na rwĩmbo rũrĩa cũcũ ũmwe arainaga the holy mountain of God. This was so much perfect psalm of her life. After I said, and indeed she has ascended. Indeed she has. Rone baina gatonio yatere goko de kwena mekora neguo. Goko de kwena maruo neguo. Goko de kwe doari anarwara. Ana so wana mena hiyo. Degwete dada juko dada juko na mushene na mushenene ko. Ile ngo ndo kwa vidro. Dada take. Ko kwe de maramu ragra ke. Na ke. Mushene na mushenene ko dugyo wo. Tera jirani yaku tiga mushene na mushenene ko. Leo dafuri ndio mo mageria toire no wake but you like it or not some things some temptation some troubles some suffering in this life are inevitable. Na mokari this was her encouragement when she was ascending to the mountain of the Lord. Not only the other mountain but now the spiritual mountain where she is right now. Praise the name of the Lord. Now, the theme of these psalms is trusting in God's providence. NIV version, muthikirie ciugo cigwicokera munjiene kiugo gwicokera muthikirie wega mutethomd muthikiririe ciugo gigwicokera na unjire gicokera maita maigana kuthoma softly and slowly. Hamwe mutinyomererie ni juga andu acekene mairagwo muno mutotero mutunga gioka haha ena authority. My eyes to the hill. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Verse 3. He will not let your foot slip. He watches over you, will not slumber. Verse 4. Indeed, he who watches over Israel will neither slumber nor sleep. Watches over you. The Lord is your shade at your right hand. The sun will not harm you by day, nor the moon by night. Verse 7. The Lord will keep you from all harm. He will watch
past, the Lord will watch out of your life, for your coming, both now and forevermore. Aramwathikiriria ri ne kiugo kana ne phrase iriku yecokera maita maigana aniki mutakinya university nyuo you wonder ne biashagire you go watch over the keto matamaigana 5 times is repeated in this psalm. Tadhikiria wana riri na kiajireiria haria verse 3 verse 1 le sa oyo aya marathi merugedo ni ruru ri I lifted up my eyes koguo ri maitho make ri agekatia roi na iguru arafu wara na iguru ri kwiyo kwi Ngai niguo your maker nake agakwira matamaigana wewe warora rimwe nake akora matamaigana 5 times where one who is outsmarting the other when rimwe matamaigana where rimwe nake akora matamaigana some biblical student number is the number of God's grace. 5 is God's grace. Now, Paul guy, my grace is sufficient for you. Praise the name of the Lord. Meaning, graciously. Family, lift up your eyes to the Lord. And 5 times, he looked down on you. Trust my toe. For sure. All you need is that once you look up to heaven. And then your Father in heaven will look down on you graciously. Praise the name of the Lord. You don't deserve to be watched, but he will still watch over your life. In your going out and in coming, Ogekoma Okeria, our Lord will be watching over your life. This was the psalm of your mom. In this, and these psalms has worked 93 years. And these psalms has worked wonders. Because the Lord was watching upon our mom 5 times. The arari mwakawara shanasi yake na kike katia maita matano. Arari tare mwakawara sosoto wake na kike maita maigana. Nagatrora ahironeda. Demorere 3 A's of God in this divine providence. Either to summarize. Availability. God's availability. God's ability. God's accessibility. Miracle. God's inyuma muri gai. Muthuri umwe akirone kairitu gake baba muthi he kamwana karoka ai nigetha na mugani waku muthi nigetha umumenye tondu ni ndireciria tugeka kama twinake hendu turabanga twinake no ni murata wakwa oka nigetha kugeithie aikaragite hari aja akena kimwana kiibuthuka na haya kina makuo mamareko ni iritu thiku na na mafutama itaruka kumaruini ni mama mafukuma tarebe irimarite na niko marenda kimwana gikibuthuka oguo yokete na gikofia kihoki nene ikiregamira kimwana gioka gikora muthe oterere buda we mwega ata thiko cineke thisia gota akira muthe muthe kimurate wewe akakimuthe yuko atiriri ati mukani ureterera mukani ureterera nani mugani ucio agita iritu ake Faboi kawagurukire no adehera muthuri akarake mwana riki gitanukia mirai taburi okira ruta ena bigiji okira tanuka mutake muri atiri uko niko ikaraga ndira mude na thayo ri uko niko ndia kanyamu ici
na reta na thayo ri ninyuaga nginya bangi ona ya muko ũngĩndakaria no ndĩmĩnyue no wangenia no mĩra ngũrĩa tu ndikũrĩa kĩndũ kĩngĩ kĩmwe atĩrĩrĩ gũkũ nĩkuo gũkaga we kweri atĩrĩrĩ we ĩtũ nyina wa ithe wa mbũi we ĩrĩ nyithe wa mbũi ikĩhore nĩ kũndũ gũkũ nĩkuo gũkaga ũkĩaragia kĩndũ nĩ ta wĩkaga kĩmwe atĩrĩrĩ kwa ihinda atĩ ndĩrarutaga tondũ ndĩrarĩ thero atĩ thero mĩeri ĩnana rĩ ndĩrarĩ kinya nĩkĩ ningĩ mũthuri agĩũkĩria gatĩ gake akĩrĩgama na kamũkwanjũ nĩ ekũringĩka kĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ tondũ mĩeri ĩnana ndũrĩte ndĩ thero nĩ tondũ ndathire kwĩ mũthuri mũrĩmo ũrĩa ũngĩ kĩra kũikia mũirĩtu wake akĩngiria ngĩmũraga mũthĩ agĩkiuga Wambũi mũtige twarane thiĩi andũ gathĩinĩ wa Mwathani aciari aya mwatigwo nĩ maitũ tondũ mũrĩ agima nĩ mũgũcagĩa na mathĩna thĩinĩ wa rũgano-inĩ rũrũ ona ciana cigũtũma thakame haice ona no mũgũrũke ona no mũkue mbere ya maithe manyu ĩndĩ gwakinya nĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ũteithio wanyu ũkaima kũrĩ ũ? Our God is ever available. Praise the name of the Lord. Atĩ ona ũngĩaga wa gũgũteithia ona ũngĩaga wa gũkaĩra Ngai witũ ndacũngaga nĩgetha o hĩndĩ akorwo so much available to rescue you, so much available to respond to your prayer, so much available together every step you make as you ascend to the holy mountain of the Lord, he will attend to your issues. 93 years he was ever available. Etagwo Jehovah tijire nikinywe hano mukudia etagwo Ngai Emmanuel hamwe nake every day he'll walk with you. So the family, your mom's God is God who is ever available. Praise the name of the Lord. Hey, I can miracle. Hey, I can miracle. Ability. His imboness. Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ ona yakorwo yo gwatinio na ũrĩkũ Ngai ndakana rĩmwe nĩ gũkũhonokia. So our God is not only available, but our God is also not only available, but also able to carry you through. Our God is able our God is able even in our absence. God's presence in his absence. Praise the name of the Lord. At no one tamo disappoint, tamo let down, but I want to believe. Our God is more than able. All the family on a guinea mother, not to get that Namahoya, my Christiano. Our God is able to take us there. Praise the name of the Lord. God's ability. Hallelujah. We've got God's ability. And then the third one is God's acts. Acts. Our God accessibility. Now, simple definition of this word accessibility is easy to approach. Capable of being seen. Guided. No one is watching you 5 times. He's easily approachable. Capable ya kuono numero de la kumuona. Hallelujah. Easy to get along with. Accessibility. Guy no what they will put a hamonake. Then what Hebrews 4 verse 16. You get that ready. Let us then approach the
throne of his grace with confidence, so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need. We approach his throne because he is accessible. Rajirani yaku, Ngai ni muoneki. Na Ngai no hota guthikorewe. Na agitohe njira niwe Kristo. He is a way. He is a truth. He is a... You have no excuse. The curtain here, 2 times the curtains in the temple, everybody now belong to the priesthood of all believers. No, the way they our God is accessible. Praise the name of the Lord. Our God is accessible. Whether our guy no kunyere, because he's watching Rovia right. Praise the name of the Lord. Mami Aqua de class 5. Bishaya keteno. Nishigiru hamona afa kwa wito nyoba kina gofu. Ramaido mashosho. Mwana arorete o. Nyakurorete. Ni arorete weda kurorete we. Nyakurorete. Nidara arorete mwana oyo. We nyakurorete. We nama. Bisha mami na papa ego hara ige tori. Mami atana kwa toko magarumu manake. Na my last born brother. We totori mukwaja ni de turiana ni the 7th. So we last borns too. Toko magana mami wito. Koko onakwa do da toru moshari ado de kilomita ka ku moshi gutuni kina ko kwe hoja ka muno barafu. Ide dra patara ko toro moshari. Ka do de ko na shube na makara. Ndadi yako mushodiriria. Akwehida gakomo muno. Aima twake mutika nitwagithia okarumukara twathia na mami witu gukoma ku niguo. Riu nie tugithi gukoma ri ona ki una kihi no hi wa kina ngofu. Riu twathia twatonya nyumba kara mami ekite atia. Na papa ekite atia. Ya twathi gukoma gathinde mucothireirie kona mami ekite atia. Kudathia gukoma dina assurance my mom is watching. My dad is watching. Haya. Toka roshine, girigide morago, gide dukuru kana gide na kuwara wera twake agora mushi, gana mami nekete atia. Na niko desi ni kuitaka nire muno, ni utitiaga nire muno. Nitaka nire uti muno hine wakwa. So there is no assurance. My mom is still watching, and my dad is still watching. Niko desi ni nikara tukire mutugate, to diere mwaga numune ne ugo. Gutu mutare muehia ni ugo. So I always thought my mom is na nekyo detigagira kwagana to ni doe mami ne deta ke wagana papa ni dia muida tu yeti joy papa joy discipline yake te aniko jira go, but for her a class 5 no egunyo yake aya ni area na maitoyo akwiraga akokonegetheri agakumwa kwa kaneria akakwaratira akwiraga mutie wa kaneria mude aya ni ara makwiraga dukara go ithamba thoguo kya gucuni uthere aya ni ara makwiraga magutika mwana ngora mo mucinite na thiku gomero oguo akora cinitwo aya mami ndo maundu macio atwiraga ndingiathubutire wika atia, because I always believe my mom is. Now, there's more than a mom. Our Father in heaven is watching on us. He's available, he's able, and ever accessible for this family and for all of us. God bless you in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Yugo vyakugai getoraga nahinya nikyo getogoragi
you so much, brother. More iruhe no ega rimwe mundu akiaria ka appreciate ni tondu wa ciugo njega ateithio ni mwathani itukinyire muthenya wa umuthi wa kuhurukia maitu witu na tondu wa tungatara maitu aratungataga no tukwenda kuheana indo citu ni tondu wa tungata ucio ni tiguo riu koguo coke muhuko waku wethe kindu ungiruta ni tondu wa igongona riri tukire na Ngai ni egutwika wega tukiinithio rwimbo andu aria thingu na horeri me ngoro njega cihuire tha nime ciao itari njambanio ta icio maitu athuire na itari muceneneko koguo maitu athurite koguo turugamite na iguru ithuĩ nginya twenja andu aria thingu na horeri turugamite nigetha tuine rwimbo ruu tuheane mihothi iria tukire nayo thiini wa nyumba ya Ngai turugame ithuothe. Adoria thingu na horeri megoro njega ciũire tha nĩme cio itarĩ njambanio itakĩmaigue ũrĩa marathimĩtwo nĩroha mamanario harĩ kĩrotha Ngai umenyage menganaga muno niwe ira turikiririe kuheana mihothi iyo na hau noho family megwitikira muhothi ucio warikio nimekurehe haha mbere nigetha maurehe tugie na mweke wa kuhoera family na tukuria mutungatiri brother kuma All Saint nigetha age na mweke wa kwaria kiugo iguru ria family iyo. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona
kwĩhumba ciothe no weaga muoyo naguo nĩweheire nĩyo gĩragia kwe ũngĩthengia hinya waku ndingĩtindaga kamwe mũthenya na ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Baba tũkinyie hau nigetha tũrie bamĩrĩ metĩkĩre kuoya iheo icio macirehe na twĩtĩkĩre acio angĩ menja a bamĩrĩ arĩa close family members metĩkĩre gũka haha mbere nigetha tũgĩe na mweke wa kũmahoera. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ magegania na ndũndĩhagio nakĩ ngerirĩria gũgũtũkia hanane na Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitha kwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai we Ngai ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitha kwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ngai mwega wĩiyũirwo nĩ tha ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, we ũtenda mũndũ mwĩhia kwe no mũno erire mehia make. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ mwathani nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ. Nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ ma mũrata witũ twendete mũno thĩinĩ waku Josephine, ũrĩa mwathani arĩkĩtie wĩra wake. Nĩ wega mwathani nĩ ũndũ Josephine nĩ arutire wĩra na moko make, na ithuĩ nĩ twakũrehera imwe cia iria ũtũhete iria tũrutĩte na wĩra wa moko maitũ mwathani. Nĩ tũgũkũhoya mwathani ũrathime moko ma andũ aku rĩrĩa rĩothe marĩkoragwo makĩruta wĩra, makagĩaga na umithio nĩ ũndũ wĩ Ngai mwega. Nĩ ũndũ ũcio mwathani nĩ twamũkĩra iheo ici nĩ ũndũ wa wĩra waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ, kũrĩa guothe igũthiĩ gũtungata rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Nĩ twagĩciamũkĩra rĩu na twaciheana harĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tuthiĩ na mbere na mahoya. Twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesu mũkũri witũ. Haleluya twakũgatha, haleluya amen, haleluya twakũgaya tũrathimere.
tũrathime rĩu mwathani ũtũikũrũkĩrie wega waku, thayũ waku ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ĩtĩkĩra mwathani tũgayane hamwe nawe mahinda-inĩ maya. Twaiga bamĩrĩ ĩno ya Josephine guoko-inĩ gwaku gwa itha mwathani, nĩ marũgamĩte haha mbere yaku makiuga mwathani matirĩ na hinya, no we wĩ na hinya, makiuga matiũĩ njĩra, no we nĩ ũĩ njĩra. Mwathani, rĩrĩa rĩothe marĩgwĩtaga na marĩgũthaithaga, ĩtĩkĩraga kũigua mahoya mao, wĩgetĩkĩra kũmakuhĩrĩria mwathani, matũũre marĩ andũ aku na matũũre me thĩinĩ waku. Ona ithuĩ rĩrĩa tũkũmona mwathani, tũkagoca rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩra wa Josephine, tondũ nĩ ũrĩkĩtie gũthira. Mwathani, mĩaka ĩyo ũramũrathimĩte nayo nĩ arutĩte wĩra wake, na nĩkĩo mwathani tũkũnyitanĩra nawe thĩinĩ wa ciugo cia kũguũrĩrio 14 mũhari wa 13 atĩ na wacio nĩ makahurũka mawĩra mao maritũ, nacio ciĩko ciao njega itũũre imoimĩte thutha. Nĩ ũndũ ũcio mwathani, wĩra ũcio Josephine aratigĩire bamĩrĩ ĩno mwathani, reke nao maũrute na maũrute na wendo, na nĩgetha rĩrĩ mwathani, rĩrĩa tũgũcera mũciĩ wao kana rĩrĩa tũkũigua ũhoro wao, tũkaiguaga ngumo njega ĩrĩa yatigirwo nĩ maitũ wao ya wĩra mwega ũrĩa mwathani marutĩte. Mena mabataro mwathani, meta bamĩrĩ na meta o mũndũ, ĩtĩkĩra mwathani gũcemanagia nao ona kũmahingĩria kũringana na tha ciaku. Na tondũ mwathani ihinda nĩ rĩrĩkinya na nĩ tũrĩtigana, tũkũhoya mwathani, ithuĩ tũkiumagara, we mwathani nĩ tũĩ ndũkumagara, nĩ ũgũikara hamwe nao, nĩ ũkũhoreria ngoro ciao, nĩ ũkũhoreria meciria mao mwathani, na nĩ megũtũũra makwendete. Nĩ twakĩmaiga harĩwe mwathani na twamahoera thayũ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mwathani rĩu ũtũigue, nĩ twenyia harĩwe, tũikũrũkĩrie irathi, tũihũrĩre rwoko itũũra. Arĩa mena rwĩmbo matigwo haha kũhoya, turũrie kĩrathi mwathani, mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwe. Ndĩrona tũcũcũ twĩna rwĩmbo ekwenda kũina, arĩa mataraina maikare thĩ, tũcũcũ tũtigwo maine rwĩmbo rũrĩa megũbangĩte, nĩgetha twaina mũcokia wa ngatho nĩ tũkũmũhe mweke ũcio. Karibuni mũine rwĩmbo.
Thomas, mbarikiwe sana na tuendelee kupeleka huko atinda God reward with ya kumtoa kwa ana hinya hali ile kubwa hiyo ndio Bwana Thomas Mungu igera kweke afase kuboza na jambo hilo kwa video kaida lile kwa kile ile baine akuma ile baine kule kwa mambo kalisi kidogo kwa ndio hakuna family no hapo ndio zakari muno ewe watu ina hadi karibu tuko tepati ya munda kwa family ino na mudhulusi wa roho ya wake makeleza makeleza igero ya munda wao hadi hapo ije kwa mudi ndio makeleza ya munda au tamuta hiyo ndio mambo wewe kwa masako na kwa hiyo hapo itakuwa ata kila mtu yeye ni wana hapa na wale wake na ndio ndio ati adoya ndio kai kwa dialogo na gwega wa ngai na inyuĩ ũrorũmanagia na inyuĩ na njiarwa cianyu koguo haha tũrathiĩ kũmũhurũkia no haha hakuhĩ nĩguo ngwendaga kuga tondũ no gũkũ mũciĩ na mũgũnda ũyũ noguo ũnyitanĩte na harĩa tũrathiĩ kũhurũkia Josephine. So Bwana Thomas wĩke mweke ũyũ ũcokeria andũ ngatho na njĩra nguhĩ ũrĩa Ngai angĩgũteithia. Nĩkũmũcokeria ngatho mũno thĩinĩ wa Jehova Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa gũka gũteithia kũhurũkia tata witũ. Nĩ tata cũcũ wa andũ angĩ ona ningĩ nĩ nyina na mũrata wa andũ. Ngai aramũrathime na ningĩ tũririkanage atĩrĩrĩ ũrĩa Jehova aratũheire wa tata arĩ nĩ kĩrathimo kĩnene mũno gĩa kũririkana wake nĩ kĩrathimo ndakĩmwĩra atĩrĩrĩ tũrũmĩrĩre. Thank you very much. Iheo nĩ ikoragwo ciheane cigũcokia kĩndũ kĩega ciona tarĩrio kuma harĩa rũgongo igoka cikũrũkĩte ũguo nĩ acokeirio. But we thank God for you brother na ũhũthĩkage ũguo maita maingĩ Ngai nĩ arĩkwendaga. O ta ũrĩa ngugĩte tũima haha tũrathiĩ magũrũ no ngari ya mwĩrĩ ĩgwĩkĩrwo mwĩrĩ ũyũ thĩiniĩ yekĩrwo atungatĩri tũtongorie tumo thutha nĩ atumia a matha tondũ nĩo marĩruta mwĩrĩ ũcio harĩa ngari-inĩ ĩyo tũcoke andũ a bamĩrĩ moke makorwo marĩ o hau gatagatĩ-inĩ gaitũ na acio angĩ matume thutha tondũ ti hanene. Koguo tũgũtongoria nĩ atungatĩri tumo thutha nĩ atumia a matha na bamĩrĩ nĩgetha tũgĩkinya na harĩa bamĩrĩ ĩrĩa makuĩra mwĩrĩ ũcio maũtwara tware hanini macoke macenjanie na atumia a matha. Kwa hivyo kuma haha tũkũina rwĩmbo rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ tũrana mwathi Jesũ nĩgetha twarũina tũkorwo twakinya ngari-inĩ mwĩrĩ wĩikio ho wĩigwo ho nĩgetha umagario hanini nĩ ngari no angĩnjiguothe tũgũthiĩ magũrũ tondũ nĩ hakuhĩ sawa sawa. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ mana rũtigĩ warana na mwathi Jesũ nĩ maingĩndo ngĩthiĩ twarana na mwathi Jesũ twarana nake twarana na mũka naguo ngorwo nĩ ũtukwo kana nĩ mothe twarana na mwathi
Thiũrũrũ-inĩ ona ikonde ciakwa ciarĩkie kwĩha nĩngona Ngai ona itarĩ na mwĩrĩ wakwa na nĩngamwĩonera niĩ mwene na maitho makwa kĩũmbe nĩmo makamwĩrorera na ti mũndũ ũngĩ. Tũtiarehire kĩndũ na kĩmwe gũkũ thĩ na ũndũ ũyũ nĩ wa ma, tũtikũhota kũruta kĩndũ kuo. Nĩ Jehova waheanire na nowe Jehova wacoka kũiyĩra. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogathwo. Bũrũri mwega ma na tũngĩtĩkia twawona na Mũngai atũire okuo atũthondekagĩra mũciĩ igũrũ igũrũ cemania okuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania na nĩtũgwĩtĩkĩra nĩgetha atumia a matha metĩkĩre kuoya bendera ĩno yao. Kiarĩndĩ na executive yake Josi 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 itu menawati ada itu tiga wa Manawa kwa kendo Dosia ngoro yakwa esingia otire tiga wanja ragenyo kanjera katere Weyore terinya nanekyo goro yakwa eyoire ekana nikomenya denawe emodo Tuthina bena mahoya araika marogutongoria magukinya ikenero Cucu Josephine aria makuire ni undu wa witikio atheru othe a Paulo a Petero a Jakubu na acio othe marogutunga magutware itura riria itheru o Yerusalemu iria njeru na ya tene na tene. Mbutu ya araika iragutunga Cucu witu Josephine ikiinaga igutware kuria Lazaro anineirwo uthini wake. Urogia na uhuruko na Cucu Mwathani he ndungata ino yaku kihuruko hamwe na atheru waku twaguthaitha kuria gutari kieha kana ruo kuria gutari kiriro tigo o muoyo wa tene na tene. We wiki Ngai nowe atakuaga ithuĩ tũrĩ a gũkua. we Ngai mwene hinya wothe na we mũciri wagĩrĩire wa mĩndĩ na mĩndĩ tũkirĩre na ndũkareke ndũgatũme tũgwe kana tũtigane nawe nĩ ũndũ wa maruo ma thĩ ĩno marĩa matathiraga thaa ĩrĩa matukũ maitũ magathira. Igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okaina nyĩmbo njega nacio iria cia andũ arĩa atheru onamo maroho maitũ namo matikaigua ruo rĩngĩ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ
Tugateri, the leader and evangelist, na tugia kanitha aria teha tuheo tiri na tugiurukirie muciĩ wa maitũ cũcũ na tata witũ Josephine. Tugateri, the leader evangelist na tugia kanitha na executive mother St. John's and All Saints mugiheo tiri executives nĩgetha tugiurukirie muciĩ ũyũ witũ wa mũico wa cũcũ Josephine. Na ũndũ wa ũrĩa twĩhokete Yesu Kristo na ũndũ wa ũtugi mũingĩ ũrĩa Ngai atũheaga na ningĩ na ũndũ ũrĩa atũteithirie agĩtũtuma athingu na ũndũ wa Yesu Kristo nĩtwaheana roho wa cũcũ witũ maitũ Josephine moko-inĩ ma Ngai ma tene na tene amuoe atuĩke wake na ithuĩ tũcokie mwĩrĩ wake tĩri-inĩ na tũkwĩrĩkana mũthenya Ash Wednesday na rĩrĩa mũkũhakwo mũkwĩrwo ũrĩa Josephine tũkũmwĩra twiririkanye ona ithuĩ ĩno nĩyo kĩ ĩno nĩyo njĩra na gũtirĩ mũndũ mũnene mũtumia ĩno nĩyo kĩ Jesu ndakorwo agĩcoka rĩa kerĩ koguo twĩ hamwe tĩri nĩ ũcoke tĩri mũhu ũcoke mũhu na rũkũngũ rũcoke rũkũngũ na twĩna kĩrĩro kĩa ma na ti itherũ atĩ arĩa othe makũrĩtwo nĩ Mwathani nĩ makariũka toguo twĩna ma Josephine ma nĩakariũka nĩgetha hamwe na Josephine tũkagĩa na muoyo ũtagathira na ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ ũrĩa ũkagarũra mĩĩrĩ ĩno itũ ya gũbutha atũriũkie twĩna rĩmĩrĩ ya tĩarĩiri o ta mwĩrĩ wake we Kristo nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ twawatĩkia amen. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo wa ima gĩtĩ kĩa igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ ũrathimwo nĩ andũ arĩa akuũ na arĩa marĩkua me thĩinĩ wa Mwathani kuuma rĩu ona thutha ũyũ nake roho ekuga nĩguo makahurũke mawĩra mao maritũ amu ciĩko ciao nĩ irĩrũmanagĩrĩra nao. Mwathani tũiguĩre tha Mwathani tũiguĩre tha ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ ũcio tũigana na tũtware mehia maitũ o ta ũrĩa twĩhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Tũkũhoire na twagũthaitha Ithe witũ mwega tũkĩanjĩrĩria service ĩno ũtwarane hamwe na ithuĩ nĩ wega nĩ ũndũ nĩ twakinyĩrĩra mũico na nĩ twahurũkia mwĩrĩ wa Josephine o harĩa hamwagĩrĩire nĩ tũgũtiga andũ aya thĩinĩ wa wega waku Mwathani ũmaikaragie na ũmaceragĩre na rĩu nyingĩ arata akwa thĩinĩ wa Mwathani thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro na meciria manyu harĩ kwenda Ngai ona mũriũ wake mwende Mwathani witũ Jesu Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe mwene hinya wothe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩikaraga na inyuĩ gĩtwaranage na inyuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe amen. Nĩtũkwĩra mweke wa gũcokia tĩri haha thĩinĩ na nĩngwenda kũria
Ada maciarĩtwo nĩ mũtumia ũyũ sister arĩa tuonire maya atatũ na brother waramugo kujeni ukai nigetha mumagarie maitũ wanyu ndĩra mũnyitanĩra tĩri mũtigaikia mũndũ aika ndĩra mũnyitanĩra mwĩ hamwe na gĩciko ũrĩa mũkũhota mũndũ kwĩna arĩ wega Neoka. Nada mais. Neoka, ukahani galere. Ni wega munyitanira mwi hamwe nigetha mumagarie maitũ na mwitikira kumuohora ahuruke thayo. Ninyo tateire kumuhe riu maitũ ahuruke wega thiini ĩra tũikie thiini wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ arĩa Ngai mũriũ arĩa Ngai roho mũtheru kiai reke kuga ũguo arĩa othe mamwĩtaga cũcũ no nĩ harĩ Kenya mbura thaa ici ake matiuma kuo o ta ũrĩa twĩrire ndanahota gũka arĩa othe maretaga mũtumia ũyũ cũcũ ũkai tũcũcũ na ihenya ũrũme tĩri mũngĩnyitana mũikanĩrie mwĩ hamwe nĩguo wegega gũkĩra mũndũ gũikia ika mũngĩnyitana nĩguo wega nĩ kũmũhe rũtha mũikie hanini mwetanĩrĩre mũrĩa ingĩ ndĩramenya ũguo ũrĩa ũkuĩna gĩciko nĩ wega ũrĩa ũkũhota kũnyitana moko nĩ wega ĩra kũmũhe rũtha rĩu he ũngĩ ũtiganĩte tokĩte ĩra kũmũhe rũtha rĩu ĩtĩkĩrai gũikia tĩri mwĩ hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ arĩa Ngai mũriũ arĩa Ngai roho mũtheru rĩu twakinya hau kwĩna andũ arĩa marĩ a mĩaka ta ĩyo cũcũ enayo ĩtĩkĩrai gũka gũikia tĩri andũ arĩa mena mĩaka ta ĩyo maitũ enayo nĩndĩramona gũkũ ĩtĩkĩrai gũka nĩgetha mũikie tĩri ndĩramona nĩ aingĩ wara mũndũ ona ena gacuĩrĩ ka hoiti mũtwe kamwĩra ũkai acio othe ndĩrenda kũhe atumia matha mũkuhĩrĩrie inyuĩ mũrorete gũikia tĩri andũ acio akũrũ ũkai ũkai kũmũgeria mũtumia ũyũ ikiai athuri atumia acio akũrũ ikiai ũkai nĩgetha mumagarie mũmatha na mũke mumagaragia mana mehera andũ aya angĩ othe tũikie tĩri ũrĩa ihea ti mũingĩ andũ acio akũrũ ndĩramona no maroka mahai kanya mahai kanya thengiĩ mũno na atumia matha mũke rĩrĩa marĩkia gũikia tĩri rwĩmbo rũine tũngĩcokagia tĩri ũyũ atumia matha nĩ mweta kũhega kũina nĩ mũgenja kũrũgoca mũgĩũkaga gũikia tĩri nĩtũgũkena Todo nega otana
Mes kuria Matatati Kabete na agĩbatithio na kuma hĩndĩ ĩyo nĩatũtakwĩte mũtharaba wake wa kwambĩrwo mĩaka yothe ona gatagatĩ-inĩ ka mbara cia ũtũũro ũrori wa ciana ciake ona ndĩna anahĩtũkĩra hĩndĩ ya manjenete nĩguo ĩtagwo na gĩkũũ kĩega manjenete yothe agĩtoria na ndanarenga mũtharaba wake koguo tũkũhanda mũtharaba ũyũ atĩ haha nĩ hakoma ndungata na njamba ĩtoretie rũgano rwake rwa ũkristiano koguo nĩ tũrahanda mũtharaba ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake we Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mothers na mũreherwa rũri wa mũtharaba ihoya rĩa mũtharaba moke mũigĩrĩre haha. Executives arĩa mwĩkuo St. John's kana All Saint Charity na executive arĩa St. John's na All Saint Gideon mũnyitanĩre moke na mũturumithie haha ũguo mũturumithie mũtharaba ũyũ ũngĩ. Hena mahũa mangĩ mekũhandwo na nĩgetha kũ-request family onokorwo ihũa rĩrĩ riuma haha inene nĩrĩkũheagwo Mothers Union ũkaiywo ihũa rĩ haha inene ithaka ũkai mũrĩoe mũigĩrĩre haha rĩa family nĩmegwa kũigĩrĩra after atumia maigĩrĩra rĩu regera atumia acio nĩgetha nao family kana brother ũcio bwana mũgo na sister ciaku ũkaimwa ihũa rĩrĩ mũke mũigĩre hake mũtiko okay Regio, ihũa rĩngĩ rĩa family rĩrakinya family kujeni nĩgetha maigĩrĩra he mangĩ makũhandwo nĩgetha matigwo magĩkũra ngwĩciria anake acio maima ho no megũtũteithia o gũcindwo hanini ũndũ rĩngĩhandĩka nĩgetha nĩgũtũcimbĩra mwena ũyũ na mwena ũcio o hanini hau aregud hau haha ũũ andũ ihũa rĩngĩhandĩka rĩngĩkũra okai brother Mugo na sister ciaku kujeni jeni mũigĩrĩre hau mwena-inĩ hau ũguo ihũa rĩu nene igĩrĩrai nĩgetha tũrĩkie nĩgetha twarĩkia he list ĩngĩ haha ya kũhandwo kwa mahũa na nĩ ĩgũthomwo koguo tũkugaga tũrĩkĩrie hau mchungaji and we are so members nĩ tondũ wa kũheo mweke wa goro wa kũhũrũkia maitũ na list ĩyo ĩngĩ ĩna dada ũyũ wega ũũ nĩekũmĩthoma nĩgetha harĩa habatara kũhandwo hagatamatemo hanini tũrahana he kũhandwo rĩngĩ na haha nĩgetha mahote kũiga tondũ nĩ maingĩ list ĩyo nĩ nene mũno karibuni sana mũrĩega Wanaina Baraya Dan moke hakuhĩ thank you Wanaina Baraya Dan Thank you. Maria Rahab.